Gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngorwo ngĩkũnyita gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩno nĩ tabarĩra itũ ya waki na ũgemu. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya amu tũcerete kambuni-inĩ ya Zenawi kũrĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ twenda gũthũrima ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, process ya kwambia kũgũra mĩgũnda na gĩtũmi kĩa we gũkorwo ũkĩigithia na kambuni ĩno ya Zenawi harĩ kũgũra mĩgũnda. Na ta ũrĩa tũkĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndĩmacereire gũkũ wabici ciao na ndĩna mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, ũrĩa ngũmũhe kamweke ambe agĩtũgeithie, agĩtũmenyithie twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩ ekaga gũkũ kwa Zenawi. Karibu sana, Wairimũ. Aha. Nĩ thank you, Wairimũ. Mũthikĩrĩrio, ta ũrĩa waigua, na niĩ njĩtagwo Wairimũ wa Zenawi. Ndutaga wĩra gũkũ Zenawi Real Estate ta sales manager, na kambuni ĩno itũ nĩ ya kũmwenderia mĩgũnda mwena wa Thika Road na Kangundo Road. Na ngiuga Thika Road, thaa ici twĩna mĩgũnda mwena wa Juja Farm, tũkinyĩtie Juja Gardens Phase 6. Nĩ tũmwendeirie Juja Gardens Phase 1 nginya Juja Gardens Phase 5 na ciothe cigathira, na nĩ hĩndĩ tũrahingũrire Juja Gardens Phase 6. Na mwena wa Thika Road bado tũrĩ ona mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Mũthara. Thutha wa mũthikĩrĩria kuga nĩ mũrenda mĩgũnda mwena wa Thika, nĩ twakĩmwetheire mĩgũnda mwena wa Mũthara, na no tũthiĩte na mbere na tũkamwethera mũgũnda mwena wa Mala, kũrĩa nĩ Kangundo Road. Na rĩu barabara ya Kangundo Road ĩkĩaramio, ũgakorwo woete kamweke kau ga kũwonjoria mwena wa Kangundo Road. Haya, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkĩrora, Wairimũ, kambuni nĩ nyingĩ makĩria iria ikoragwo ikĩendia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Harĩ mwĩroreri witũ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ we ũngĩmwĩra gũkorwo agĩcagũra harĩ kũgũra mũgũnda kana kũigithia harĩ ũgũri wa mũgũnda harĩ kambuni ĩno ya Zenawi? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, Wairimũ. Kĩrĩa gĩgũtũma mũthikĩrĩria ngwĩre ũnjorithie na Zenawi Real Estate nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere, mĩgũnda ĩrĩa tũrakwenderia nĩ mĩgũnda itũ, nĩ mĩgũnda tũgũrĩte tũgatinangia na tũkaruta individual title deed, na nĩ mĩgũnda ĩna value addition. Twĩkĩrĩte rũgiri, tũgekĩra gĩti, maĩ, thitima, mabarabara, ciothe ciĩkuo. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ tũtigũraga mũgũnda tu kũgũra mĩgũnda, twendaga kũndũ kũrĩa kwĩna ũthii wa na mbere, nĩgetha tũka make sure kũrĩa ũragũra mũgũnda, the property value nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũndũ ũngĩ, Wairimũ, ingĩra mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩgũtũma agũre mĩgũnda na Zenawi Real Estate nĩ atĩ thogora o wothe wa mũgũnda waheo ũkoragwo wĩ included na gũgũ transferĩra title deed. Kumbe gũtirĩ ona ndururu ĩngĩ ũgetio warĩkia kũrĩha thogora ũcio. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ development kana ũthii wa na mbere, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa mũroraga makĩria harĩ gũcagũra kwendia mĩgũnda mwena ũyũ wa Thika Road. Na nĩkĩ kĩu mũkoragwo mũkĩrora harĩ mĩgũnda ĩrĩa mũratinangia, ũhoro wĩgiĩ development? Mũkĩarĩria development, nĩkĩ mũroraga harĩ mĩgũnda yanyu? Okay. Ingĩenda kuga atĩ mĩgũnda thĩinĩ wa real estate ĩkoragwo ĩ maita matatũ. Nĩ kũrĩ mũgũnda wa kũgũra wake nyũmba yaku, na nĩguo wĩtagwo residential na gĩthũngũ, na nĩ kũrĩ mũgũnda wa kũgũra wanjie biacara, tũkawĩta commercial, na nĩ kũrĩ mũgũnda wa kũgũra arabu ũrĩ wendia hau gabere, ũgetwo investment. Tukiuga nĩ kũgũra mũgũnda wa waku wa gwaka gwaku, nĩ tũroraga indo cia bata ta maĩ, mũno mũno maĩ ma kanjũ, tũkarora mabarabara kana kwĩna matatũ ciragũkinyia nginya haku, na tũkarora thitima kana nĩ cikinyĩte kũu, nĩgetha ũkiuga nĩ gwaka gwaku, nĩ kũndũ ũraka na ũkanjia gũikara ũtarĩ na stress o ciothe. Tukiuga nĩ kũgũra mĩgũnda ya biacara, tũroraga mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na developments ta Thika Road. Mũgũnda ta ũcio nĩ handũ ũranjia biacara na hau hau ũgakorwo na customer ciaku cianjĩtie gũkũrĩrĩria. Na mĩgũnda ya investment nayo, kĩndũ tũroraga mũno mũno nĩ kũndũ kũrĩa kwĩna ũthii wa na mbere, nĩgetha atĩ ona wagũra mũgũnda ũcio na mbei ĩrĩkũ, thutha wa mwaka kana mĩaka 2 ũgakorwo ũrawendia maita ta matatũ. Ingĩenda kũheana mũhiano nĩ atĩ he mũgũnda witũ wa mbere Juja Gardens phase 1 twawendagia na 950,000. Tukiwendia na 950,000, that was 2021. Thaa ici mũndũ ũrĩa arawendirie, customer twendeirie, nĩ aracoka arenderia mũndũ ũngĩ, arawendeirie na 2.7 million. Wow. Ĩĩ. Kumbe rĩu tũgĩetha mĩgũnda tũkoragwo na maũndũ macio hakiri-inĩ citũ. Haya, nĩ twagĩkorwo tũkĩthũrima ũhoro wĩgiĩ development na kĩ na kĩ. Kaingĩ Wairimũ, andũ harĩ ndereti ya mĩgũnda nĩ mabataragia kĩndũ maroraga mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ title deed, tondũ we mũgũnda tugaga nĩ title kana atĩa? Nĩguo, nĩguo. So harĩ mĩgũnda ĩno ya Zenawi, harĩ mwencuaga atĩ hena transparency yanyu ya title deed, nĩguo ndikagũre mũgũnda ũmũthĩ ngacoka thutha wa mĩaka 5 mũndũ ũngĩ akĩyumĩria ena title ta ya mũgũnda ũcio? Title, harĩ ũhoro wa title mũthiaga atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, Wairimũ. Mũthikĩrĩria, ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ itũ, na ngiuga nĩ mĩgũnda itũ nĩ atĩ title ciothe, ĩkorwo ĩ mother title kana individual title deed, cikoragwo na rĩtwa rĩa Zenawi Real Estate. No hĩndĩ ĩrĩa ũroka kũgũra mũgũnda, twendagia mĩgũnda ĩrĩa rĩu tũtinangĩtie na ĩna title deed. Wa wacagũra mburoti ĩrĩa ũrenda kũgũra, tũkũheaga a copy of title deed na tũgakũhe ihinda rĩa wiki 1 ũthiĩ wĩke search ya title deed na ũrore ũhoro wa kambuni ĩno. No ũtũrĩrĩrie, no ũtũrore nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũmenye nĩ ũyũ ũronjorithia nake. Kumbe ũkiuga nĩ gũka kũgũra thutha wa thikũ 7, wĩna thayũ wa ngoro atĩ aya nĩo andũ ndĩrenda kuonjorithia nao. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ kambuni ĩno itũ ĩkoragwo registered under RESA, nĩyo Real Estate Association Stakeholders. Can we cut? It's okay. Okay, please cut. Just continue. Okay. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kambuni ĩno itũ ya Zenawi Real Estate twĩ registered under Real Estate Stakeholders Association, nĩyo RESA, ĩrĩa ĩna muoroto wa kũrehe umithia na ũtheri thĩinĩ wa real estate ya Kenya. Ĩĩ. Haya, ũcio nĩ ũhoro we mwega makĩria harĩ ũgũri wa mĩgũnda. Wa irimũ, nĩ tũĩ atĩ ndũngĩũkĩra ũmũthĩ wĩna mbia njiganĩrĩru atĩ uge rĩu nĩ ndoya ici ndathi kũgũra mĩgũnda, na tuge ũrenda kũgũra mũgũnda wa investment kana mũgũnda wa wũigithia. Hihi mũkĩtagĩra atĩa mũrĩmi mũnini kana kwambĩrĩria kũrĩha na kahora kahora? Hihi modes ya payment yanyu gũkũ kwa Zenawi ĩhana atĩa? Wega wa Zenawi Real Estate nĩ atĩ twĩ na marĩhi ma o mwonjoria o wothe. Ũngĩhota kũrĩha na cash, nĩ twĩtĩkagĩra, na ũngĩenda kũrĩha kahora kahora, nĩ tũkũheaga ihinda nginya rĩa mwaka mũgima o ũrĩhaga mburoti yaku. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩenda bengi kana sacco ĩrĩa ũigithagia nayo ĩkũrĩhĩre, onayo bado no twĩtĩkagĩra. Ĩĩ. Na nginya mwaka mũgima? Nginya mwaka mũgima. Okay, that's nice. Haya, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, tuge rĩu nĩ nderorera gũkũ kwa Zenawi na nĩ ndatuĩka convinced ndĩrenda gũka kũgũra mũgũnda wanyu gũkũ kwanyu wa Irimũ. Hihi ta twerethere karũgendo kau karĩa mũnyitaga mũgũri nginya mũka make sure haha thutha-inĩ nĩ mwamũnengera mũgũnda, nĩ agũra, nĩ agĩra na mũgũnda. Wagĩtũcerera obici-inĩ citũ ona kana ũtũhũrĩre thimũ citũ, kĩndũ kĩa mbere tũgwĩkaga nĩ gũgũtwara mũgũnda wa kũrĩa ũrĩ. We offer free site visits. Tũgũtwaraga tũhũ mĩgũnda-inĩ itũ, ũgagĩũka obici, tũgagũtwara mĩgũnda-inĩ itũ. Twakinya mĩgũnda, ũgacagũra mburoti ĩrĩa ũrenda. Wacagũra mburoti ĩrĩa ũrenda, gwĩ kĩndũ gĩtagwo booking. Booking nĩ kũnyitĩrĩra mburoti ĩyo nĩgetha ũthiĩ wĩke your due diligence. Kumbe ũgũtũrĩha na ngiri, ũgũtũrĩha 10,000 nĩgetha kweheria mburoti ĩyo market, tondũ sales people aitũ nĩ aingĩ mũno. Tũgakũhe thikũ 7 nĩcio ũrathiĩ gwĩka search, na tũgakũhe kĩndũ gĩtagwo offer letter. Offer letter nĩ agreement ĩrĩa ĩrakũ bind o thikũ icio 7. Ũgagĩthiĩ ũgatũrora, ũkarora ũhoro wa title ĩyo. Thutha wa gwĩka search yaku, ũgagĩcoka thutha wa thikũ 7 wĩna wĩigĩrĩrĩku, ũkaigĩrĩra deposit yaku ya mbere, na tũgakĩandĩka kĩndũ gĩtagwo sales agreement. Rĩu thutha wa kwandĩka sales agreement, wa irimũ, wakanjia rĩu kũrĩha marĩhi maku kũringana na ũrĩa twa tume agree, mwaiguithanĩria. Kũringana na ũrĩa twaiguithanĩria. Warĩkia kũrĩha ũguo nĩ tũkanjia transfer ya title deed, na nĩyo tũgũgwĩtia copy of your ID, tũgagwĩtia copy ya KRA yaku, na tũgagwĩtia passport 3, na tũkanjia gũgũ transfer title deed. Thutha wa thikũ 30 kana mweri ũmwe ũkoragwo na title yaku. Ah, that's nice. Kana karugendo kahũthũ. Kũrĩ angĩ mendaga kũigithia kana kũrĩ andũ mendaga kũgũra mĩgũnda, kaingĩ na kaingĩ rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩrahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthiĩ kũruta nja mabũrũri ma kũruta wĩra mabũrũri ma na nja, na ta rĩngĩ investment ĩrĩa njega makĩria nĩ harĩ kũgũra mũgũnda ũkaigithia naguo. Hihi nĩ mũkĩtaga andũ mangĩenda kũgũra mĩgũnda marĩ abroad? Ĩĩ, nĩguo nĩ tũmakĩtaga. Ũngĩkorwo wĩ mwena wa nja na nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda na Zenawi Real Estate, kĩndũ kĩa mbere nĩ bado no tũgũkũ encourage ũtũme mũndũ akuonere mũgũnda ũyũ, a make sure ahakikishe mũgũnda ũcio wĩho. Arĩkia gũka na acagũre mburoti ĩrĩa ũrenda, kuma hau rĩu tũkwanjia kũ deal nawe. Okorwo nĩ wĩhokete mũndũ ũcio ũgũtũmĩte, no tũthiĩ na mbere na kũ deal nake. Document iria arabatara gũcaina nĩ tũgũgũscanĩra, ũgacicaina, ũgascan, ũgatũcokeria. Na ũhoro wakinya nĩ ũhoro wa marĩhi, ũkũ have kũrĩha direct kambuni-inĩ, na tũkũ make sure the process is very smooth. Na warĩkia, twĩna Instagram, nenda-inĩ o yothe ũtũmagĩra, ũngĩtwetha Zenawi Real Estate nĩ ũgũtũkora hau. Na ũngĩenda rĩu kũmenya maingĩ ũhoro-inĩ wa mburoti iria twĩnacio, no ũthiĩ website-inĩ itũ, na nĩyo zenawi.co.ke, kana ũthiĩ Facebook-inĩ itũ, nĩ ũkora twĩkĩrĩte mburoti iria ciothe twĩnacio on offer. Aya, thank you. Nĩwakĩiguĩra na ngwĩhoka atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩega gĩa we gũkorwo ũgĩũka ũkĩigithia gũkũ na kambuni ya Zenawi. Ngwamba njoe kamweke kanini ga gũikiria, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete, na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho, amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Gũtirĩ ngware ĩmbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Mũthingi TV, na ni Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, Amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitwa ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Twagĩcokereria ngũririkania atĩ mũthenya wa mothe tũcerete harĩ kambuni ya Zenawi gũkũ nĩ endia njorua a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũthenya wa mothe tũkĩrĩ na mũgeni witũ etagwo Wairimu, nĩ sales manager wa gũkũ. Haya, tũgĩcoka kũrĩ we Wairimu, kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga atĩ andũ nĩ metigĩrĩte harĩ investment ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa tugaga kana nĩ fake, makagũra mĩgũnda ĩtarĩ na ũma, ũgaikara thutha wa mĩaka 10 ũgakora mũgũnda ũcio ndwarĩ waku. Macira marĩa me igoti ma mĩgũnda nĩ maingĩ mũno makĩria. We wĩ ta mũndũ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ wa kahinda karaihu, ũrecirĩria nĩkĩĩ gĩtũmaga akenya aingĩ gũkorwo makĩgwa mũtego-inĩ ũcio wa gũkorwo makĩenderio mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ ya ma? Kĩu nĩ kĩũria kĩega Wairimu. Mũthikĩrĩria, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akonwo kana aiywo mbeca ciake ũgĩũka nĩ kũgũra mũgũnda nĩ gũkorwo ũgũraga mũgũnda ũtarĩ na title. Nĩ kaũndũ tũmenyerete kuga mũgũnda nĩ title kana shamba nĩ title, no nĩ ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku kana ũritũ mũnene mũno, tondũ thĩinĩ wa mĩgũnda ya Kenya kwĩna document 3. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo allotment letter, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo share certificate, na tũgakorwo na title deed. No harĩ document icio ciothe ĩrĩa ĩmenyekaine thirikari-inĩ ya Kenya nĩ title deed, tondũ share certificate ĩyumĩte na kĩndũ gĩtagwo shares cia kambuni. Kumbe share certificate ĩkoragwo ĩ legal kana ĩna umithia. Share certificate ĩyumanĩte na rĩtwa rĩa shareholder, na mũndũ wĩna shares thĩinĩ wa kambuni o yothe, na ĩna umithio tu wĩ thĩinĩ wa kambuni. Wauma thirikari-inĩ ya Kenya, share certificate ndĩrĩ na ũritũ o wothe. Allotment letter ya nĩ ĩkoragwo ĩ document ũheagwo title deed cigĩprocesswo. Kumbe onayo ti the final document ya ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo ugage ũyũ nĩ mũgũnda wakwa. Kumbe wĩna certificate kana wĩna allotment letter, na gũkorwo kwĩ mũgũnda nĩ ũrendwo nĩ mũndũ ũngĩ, no ekuoya. Kumbe kĩndũ kĩa mbere ingĩenda gũkwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ ndũkanoe mũgũnda o wothe ũtarĩ na title deed. Na ona woya title deed ĩyo, make sure nĩ weka kĩndũ tweta search. Ũthiĩ kwĩ ministry ya land ofici-inĩ ciao, ũneane a copy of title deed kana title number, ũneane ũmere magwĩkĩre search. Okorwo information ĩrĩa ĩkuma ĩ search nĩyo ĩ title deed-inĩ, rĩu no ũthiĩ na mbere na kũgũra mũgũnda ũcio. Kĩu nĩkĩo ingiuga nĩ gĩtũmi kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkoretwo gĩgĩtũma andũ gũkonwo mĩgũnda. Kumbe make sure mũgũnda wothe ũrathiĩ kũgũra wĩna kĩndũ gĩtagwo title deed. Na nĩ ingĩ encourage ningĩ ũgũrage mĩgũnda kuma gwĩ kambuni, tondũ ũngĩgũra kwĩ mũndũ individual, ta rĩu ũngĩgũra mũgũnda kũrĩ niĩ, tuge nĩ ndĩrendia mũgũnda, no nginye handũ na thame na thiĩ thutha wa mĩaka 2, na nĩndakwendeirie mũgũnda na tokorwo ndiakũneire title deed, ũgĩũka nĩ ũkiuga nĩ gũka kũnjetha ũnjage. No kambuni, especially kambuni ta Zenawi Real Estate, ũyũ nĩ mwaka witũ wa 3 tũgĩthiĩ mwaka wa 4. Kumbe andũ arĩa twendeirie mĩaka 3 mĩthiru mangĩkorwo he kĩndũ marenda ona tuge nĩ kuonjorithia rĩngĩ megũtũkorwo o haha Ruiru thĩiniĩ. Na kiu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ingĩkũ encourage ũgũrage mũgũnda kuma na gwĩ kambuni, na ũkĩgũra ona kuma na gwĩ kambuni-inĩ ici ĩkaga kĩndũ gĩtagwo due diligence, kana ũkaetha ũkametha nenda-inĩ ciao, ũkamamenya mũno, ũkamenya manjĩrĩirie wĩra rĩ, mahingũrire kambuni rĩ, mendetie mĩgũnda ĩrĩkũ, nĩgetha ona kambuni ĩrĩa ũragũra nayo ũgakorwo nĩ kambuni ĩna umithio. Na haya, kaingĩ na kaingĩ ũkoraga atĩ inyuĩ mũgĩtwenderia mĩgũnda ona inyuĩ mũkoragwo nĩ biacara, ona inyuĩ mũkoragwo mũgũrĩte mĩgũnda ĩyo yanyu, nĩkĩ mũkoragwo mũkĩroga harĩ gũkinyĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa inyuĩ mũra acquire nĩ mĩkinyĩrĩrĩku gũkorwo mũkĩenderia andũ arĩa maramĩgũra? Wairimu, ingĩkwĩra process ĩrĩa tũkoragwo tũgũthiĩte tũngĩkagwo nĩ kwendia mũgũnda ti process ya mweri ũmwe, ona no tũgũre mũgũnda twĩkage search ĩkanina mĩeri 6 kana mwaka tũtarĩ twanjia kwendia mũgũnda ũcio, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ title ĩyo tũgũthiĩ tũmĩke search ministry-inĩ ya land, tũthiĩ kũrĩ andũ arĩa matwendeirie na bamĩrĩ-inĩ ciao ciothe, nĩgetha masign kĩndũ gĩtagwo consent gĩa gũtwenderia mũgũnda, nĩgetha gũtikanakinye handũ twenderia mũthikĩrĩria arabu gwakinya handũ mwana ũmwe auga ĩhĩ ũyũ mũgũnda warĩ wa baba, kumbe o mwana o wothe wĩ bamĩrĩ ĩyo akoragwo asainĩte consent. Twarĩkia ũguo tũga transfer documents twĩ Zenawi, na tũgacoka tũgathiĩ tũga fence mũgũnda tũkaũtiga hau wĩna namba citũ na rĩtwa ritũ, nĩgetha kũngĩkorwo ona mũndũ ũngĩ wĩna kĩndũ angiuga agatũhũrĩra hau. Rĩu twĩ sure, tũkoragwo twĩ sure ĩninĩte mĩeri 6 ona kana mwaka tũtarĩ twanjia kwenderia mwonjorithia. Na rĩu tukiuga atĩ nĩ kuga nĩ kũ launch project yo yothe tũkoragwo twĩ 100% sure ĩno project nĩ ya Zenawi, na ona tũkĩenderia mũgũri nĩ tũramwenderia kĩndũ kĩna ũtheri. Haya, mwĩna project itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya iria mũciĩkire, ta rĩu haha tũrenda mwandĩkĩte kwĩna iria cina maĩ na thitima na kĩna site, hihi no tũtware harĩ specific different project ũhoro ũrĩa ũkinyanĩirie maũndũ ta maya? Ngeje nĩ njugire twanjĩrĩirie kwendia Juja Farm, na thaa ici twĩ na Juja Gardens Phase 6. Juja Gardens Phase 1 nginya Juja Gardens Phase 5 ciothe nĩ thiru. Juja Gardens Phase 6 ĩ mwena wa Juja Farm handũ hetagwo Athi o hau taũni-inĩ, kana ingiuga mita 100 kuma hau taũni-inĩ, hau nĩho mũgũnda ũcio witũ wa Juja Gardens ũrĩ. Nĩ ũkĩigua nĩ handũ taũni-inĩ, nĩ handũ hena maĩ ma kanjũ, hena thitima, hena maneiba na matatũ cia gũthiĩ Nairobi kana cia gũthiĩ Juja ũracioera o hau mita 100. Kumbe nĩ handũ ũngĩgũra thaa ici wake na wanjie gũikara, macukuru me kũu, thibitarĩ ona ĩ hau taũni thĩiniĩ, kwa borithi nĩ ta mita 200 kuma harĩa broti citũ cirĩ. Kumbe hau handũ tũrakwenderia nĩ handũ atĩ wakĩra bamĩrĩ yaku, nĩ handũ onokorwo ũraruta wĩra taũni, nĩ handũ ũgũruta wĩra waku taũni na hwaĩ-inĩ ũkainũka hatarĩ na mĩhĩngo yothe. Apart from Juja Farm, thaa ici twĩna project ĩngĩ ĩretwo Muthara Gardens, ĩyo nayo ĩ hakuhĩ na Maraba mwena wa Thika. Ĩyo nayo ĩ kilomita tu 6.5, tuge 6.5 kuma Thika Road wĩingĩrĩire na Maraba ũgakinya Muthara Primary. Rĩu project itũ ĩ hau tu hakuhĩ na Muthara Primary. Ona ĩyo nayo ĩ hakuhĩ na maĩ actually me hau hakuhĩ na project. Thitima nĩ cikinyĩte, na the proposed Greater Eastern Bypass ĩ only 200 meters kuma hau he project itũ. Na project ici citũ ciothe ciĩna fence na nĩ handũ ũngiuga atĩ nĩ gwaka na wanjie gũikara immediately. Na rĩu ĩrĩa twĩnayo ya kũigithia project ĩ mwena wa Mala, ĩyo nayo ĩ kilomita tu 7 kuma Kangundo Road hau Mala town, na Hau naho nĩ handũ ha ũngĩgũra wĩigithie arabu ũrĩmĩendia baadaye, tondũ ithe ndikwĩrire barabara ya Kang'undo Road thaa ici nĩ ĩraramio, kumbe nĩ gũgũkorwo na ũthii wa na mbere wa naihenya. Na mburoti ĩyo tũkĩmĩendia 550,000 peke yake, ĩramaanisha in the next 1 year ama 2 years hau nĩ handũ na ũngĩendia maita merĩ kana maita matatũ ma ũrĩa tũrakwenderia. Iyo ya Muthara nayo tukamĩendia na 695,000, na iyo ya Juja Farm tukamĩendia na 850,000. Na mathogora maya mothe ndĩrakwĩra, o ta ũrĩa njugire mũthikĩrĩria, maya nĩ mathogora me inclusive ya gũ transfer title deed. Gũtirĩ ndururu ona ĩmwe ũgetio atĩ tũkiuga nĩ gũ transfer tũkwĩrage Wairimũ tũtũmĩre 1,000 ya gwĩka atĩ, gũtirĩ mbeca ona imwe ũgetio. Icio nĩcio warĩha 695, that's it. Ĩĩ. Ta rĩngĩ Wairimũ, hau noho tũngĩarĩrĩria ũhoro wa site, ũhoro wa kũ visit site cianyu kũrĩa mũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Okay. Ũngĩenda gũtũcerera, twĩ haha Ruiru taũni, nĩ ngoroba ĩtagwo Gĩtuamba Plaza, ĩna Cooperative Bank ngoroba ya kerĩ. No ũngĩhota gũtũrora nenda-inĩ citũ, tuge Facebook, arabu ũcoke ũtũcerere, nĩ tũgũgũtwara site visits. I have to repeat that question again. Haya, ta rĩngĩ Wairimũ, haha nĩho tũngĩarĩrĩria ũhoro wa site visit cianyu, kũrĩa tũngĩmũkora, na hihi tũngĩenda gũtwarwo harĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩguo tũrĩkie gũtua matua atĩ gũkũ nĩkuo twenda kũigithia, gũkũ kwa Zenawi, hihi tũngĩaranĩria na inyuĩ kana tũngĩmũkora kũ? Tũkoragwo Ruiru thĩiniĩ, ngoroba ĩtagwo Gĩtuamba Plaza, nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩna Cooperative Bank. Wakinya Cooperative Bank, twĩ kũu ngoroba ya kerĩ. Ũngĩenda tũgũtware site visit, nĩ tũtwaranaga kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Twĩna thabarĩ ya thaa 4, twĩna ya thaa 6, twĩna ya thaa 8, na we ũraruta wĩra ũkaumĩra hwaĩ-inĩ thaa 10, no tũgũgũtwara na tũgũcokie haha. Ĩĩ. Na ta rĩngĩ ĩ mũndũ angĩkorwo tuge mũmũtware thaa 6 age kũiganĩra na mũgũnda ũcio, mũtiguaga mwĩ discourage kana nĩ mũcemanagia na andũ ta acio? Ĩĩ, nĩ tũcemanagia na andũ ta acio, na ta rĩu ũguo njikarĩte ndĩ real estate-inĩ, nĩ ndĩraelewa, tondũ nĩ kũgũra mũgũnda wa irimũ, no ĩkorwo ũkagũra mũgũnda rita rĩmwe peke yake mũtũrĩre-inĩ waku, ti ta kĩndũ ũngĩgũra arabu ũcokie uge ndirakĩenda. Kumbe mũndũ agũraga mũgũnda handũ aiganĩire. Kumbe mũndũ angĩũka auge ĩhĩ ndinaiganĩra na icio cia Zenawi, reke thiĩ ndore handũ hangĩ, ndikũigua ũũ. Na mũgeragia atĩa kũma convince nĩguo magũre mĩgũnda ĩyo? O ta ũrĩa ngugĩte, nĩ atĩ mĩgũnda itũ ĩ kũndũ very developed, nĩ handũ okorwo ũrenda gwakĩra bamĩrĩ yaku, ndĩragũtwara harĩa ũngĩakĩra bamĩrĩ yaku haha na haha. Na marĩhi maitũ nĩ ma kahora kahora, na bei citũ nĩ bacĩrĩre. Kumbe ũgakora ona ndũkũha gũ convince mũndũ agũre mũgũnda, by the time arakinya kuona kũrĩa tũramũtwara, ũgakora nĩ arakwĩra, "Ĩhĩ, reke book, nengera title thiĩ ngeke search." So it is we don't have to do a lot of convince. Nĩ twarĩrĩria maingĩ megiĩ Zenawi na maingĩ megiĩ mĩgũnda na kĩ na kĩ, no ta rĩngĩ Wairimũ, hanini tũkũmenye we ta sales manager, we ta Wairimũ wa Zenawi, wakinyire haha atĩa? Wekorire wĩ sales manager atĩa? Nĩ ũndũ wĩrirĩirie? Na hihi ũrona ka future plans yaku no ũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ wa real estate gwa kahinda kaigana atĩa, nĩguo tũkĩrĩkie tabarĩra ya ũmũthĩ? Niĩ Wairimũ ndathomeire Moi University ĩ mwena wa Eldoret. Ndathomeire kĩndũ gĩtagwo agricultural economics and resource management, no ndĩ cukuru nĩ ndendagia tũindo, sales. Ĩ, ndarĩ mũndũ wa gwĩtũma. Kumbe ona ndarĩkia cukuru ndanjirie kwendia indo, ngĩanjia kwendia lights na ndũĩ na ndũĩ, arabu gũgĩkinya handũ kambuni ĩho, ti ĩno ya Zenawi, maugire nĩ mekwenda gũbundithia andũ ũrĩa mekwendia, njĩra cia kwendia, na ngĩjoin ĩtagwo internship. Ndajoin nĩguo ndendirie mburoti yakwa ya mbere, na mũndũ ũrĩa ndendeirie mburoti ya mbere agũrire taito yake yauma thutha wa mweri ũmwe akĩanjia gwaka. Rĩu rĩrĩa anjĩrĩirie gwaka na akĩnjĩta house warming. Ndaugire ndaiguire gĩkeno mũno ngoro-inĩ na ngiuga rĩu ndiracoka thutha. Kĩu gĩkeno kĩrĩa ndaiguire kuona atĩ nĩ njetheire mũndũ handũ ha gwaka na nĩ aka na nĩ aingĩra na nĩ atwara ciana ciake thukuru iria ndamuonirie, ĩkĩheana a lot of fulfillment kana gĩkeno kĩingĩ ngoro-inĩ. Na hau na hau ngiuga ona ndigũcoka kwendia indo icio ndendagia, ndĩrenda rĩu gũikara wendia-inĩ wa mĩgũnda. Na mĩaka ĩyo 3 ndutĩte wĩra wa kwendia mĩgũnda, nĩ nyonete andũ aingĩ mũno arĩa nyendeirie mĩgũnda magĩikara kũndũ ndamonirie. Kumbe ona ngĩthiĩ site visit, tuge nĩ monjori ũngĩ ndĩratwara site visit, ngathiĩ ngĩonaga andũ arĩa ndonirie makĩte, ĩheaga gĩkeno mũno. Kumbe haha nĩho ndĩrenda gũikara, ndirenda gũcenjia career. Okay, ũrutĩte wĩra kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 3. Ndanjĩrĩirie rĩu nĩ mwaka wakwa wa 3. Actually okorwo nĩ gũkoragwo na anniversary ĩngĩarĩ 2nd March, which is this month. So it's exactly 3 years. Oh, that's great. Yes. Haya, ta rĩu kiugo kĩa mũico tondũ tabarĩra itũ ya Waki na Ũgemu nĩyo tũratiriha, kiugo kĩa mũico kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũigithia harĩ kũgũra mũgũnda na Zenawi, kana mũndũ wĩna rĩciria rĩa kũgũra mũgũnda handũ o hothe haha bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩguo tũkĩhinge tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũigithia, kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo e land owner. Okorwo nĩ twendeirie andũ anini, actually our youngest investor gũkũ Zenawi Real Estate ena mĩaka 19, nĩ twendeirie nginya andũ mena mĩaka 60. Kumbe mũndũ o wothe nĩ mũigithia, mũndũ o wothe nĩ land owner. Ndũgaikare hau ũkagĩa mbeca ciakwa citiraigana, ũka ũtwarĩrie, nĩ tũkũmenya ũrĩa ũkũrĩha kahora kahora, tũtingĩaga kũiguana. Na twĩna mburoti o ta ũrĩa ndauga cianjĩtie na 550 cigathiĩ nginya 850. Ũngĩenda kũnginyĩra no ũhũre 0794 88 00 00. Mwambia mauga mwambagia na 10,000. We ndĩna 10,000 ciakwa thutha wa tabarĩra nguone Onawe no ngwenderie wairimũka. Haya, hau nĩho mũrori witũ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti ya